Aikari a Ruguru ni makagia na mweke wa gwithurira uria mangienda kumarugamirira ta MCA bunge-ini ya Nyeri mweri 18 mweri uyu wa kana. Na aikari aya aria aingi ni aremi makauga mena mendekithia ma maria mangienda makorwo makirumbuyo ni atongoria. Broka riu nicio irayoka gwitugurira no amenya riu irio icio magitugurira na bei itari njega no korwo ni twahota guthondekerwo ta handu ta chidi kana kiganda tungihota gutwara irio icio citu nigetha hindi ya gutari bei tukahota gugichiga nigetha tukahota kwendia hindi ya kuri kwega ko ni thina wa mai riria kwara uguo ni tureciragia ko no tugie mundu ungi tuteithia no twakirwo ta demu turendaga kwenja na guku itagwo ya Satumi na farafara citu ti njega. Ateti eeri aria maratitimurana ihenya-ini ria guthie bunge ya kaunti ya Nyeri ni Erastus Karanja wa kiama kia Jubilee na James Ndegwa wa kiama kia Maendeleo Chapchap. Karanja akihoka gukorwo we ni arutite wira na thirikari ya kaunti hindi ya Nderitu Gachagua na Ndegwa akihoka gukorwo we ni mbeu njithi. Wira munene thiini wa county government ya Nyeri wira wahutirie andu aingi thiini wa county ino na kwoguo thiini wa Ruguru ward ni ndutite wira wa muingi kunyitana na andu aria mena mathina mwanya mwanya aria arwaru ngamateithiriria kuona mbeca cia kuriha medical bills. Wa mbere macinani andu aria makoretwo makihinyiririo muno muturire-ini ni atumia na mbeu njithi na mbeu njithi ni ona ndingikorwo ndina gitumi kinene muno gia kurugama nao na mabati kurugama na nie thiini wa githurano giki tondu wa mbere ndirenda kuma empower through farming. Na eri acio makauga ati o mundu niwe wagiriire makiria gutongoria Ruguru ta MCA. Mundu wothe wa Ruguru ari na gitumi kiiganu gia guthura mbere ni tondu bata ucio ngoretwo naguo kumatungata makiria ma miaka 13 onguaga na ngacoka kuonania wa mbere ndina bata na kumarutira wira to ni ingi mana kirugama makago maita meri kana matatu akehuta ni miaka yothe ngoretwo ngimarugamirira umiriru ati ngoretwo gitungata muingi andu marokaga gwakwa na magoka mena kirigiriro ati moka ni maguteithika ndambiriria wira uyu ona itoi ni ngarugama no ngoro yakwa ni iritha ngoro yakwa ni kenaga yateithia mwana kana mundu utari na hinya na njikaga uguo tondu nie ngithie secondary school ona ni no guteithiririo ndateithiririo. Magathie na mbere kwiranira maria megukorwo makihingia maingira bunge ya kaunti yo. Priority yakwa namba imwe ni guthondeka njira ciothe cia Ruguru iria itari na maram nigetha arimi aitu makahota kuumiria indo ciao. Ni tukuruta wira munene muno wa gu support project cia mai nigetha party iria itari na mai thiini wa Ruguru igie na mai. Muoroto wakwa ni gutuma githomo kia Ruguru thukuru ici citu cia nasari ikorwo ikiheana githomo kiu free. Agwire kahua gutiri kendagio na mikebe factory citu ni gutaho irataho wakorwo ni mabarabara ti ciothe ciena maramu ti ciothe ingihota guthiika riria andu marenda guthie na ringi marenda gukua mirigo yao iria marimite. Wathie Ruguru wakorwo ni ta cukuru cia ECD iria ibati gukorwo ikifacilitatwo na ikiheo tungata uria wagiriire thiini wa county. Nyingi ciacio ona irathi cio cienyewe ti njega arimu matire marandikwo na ndina macio ni maundu maria ndingihota gutetera andu a Ruguru namo. No uteti wa kiama ndwagite kwiyumiria. Ndegwa akiuga ati andu matikarore kiama na Karanja akauga ati no nginya marore mundu na kiama. Wa mbere riria president witu Mugathe Uhuru wa Kenyatta aracamanirie na mutongoria opposition mundu gwitwo Bwana Raila ni kuga wa mbere uhoro wa ciama ni wehutite na ucio ni undu mwega muno hari andu aitu niguo makahota guthura mundu handu ha kiama. Ningi kiama no daraca ya ukira rui rwa siasa to muhaka ati wathurwo uthie kuria bunge ukorwo ukiaria tari kiama no makiria ni ukorwo ukiaririria andu aria undatungata. Ningi ona kiama gikiroragwo kiama tikio githia kwaririria andu bunge ni mundu we mwenyewe binafsi. Wanyitanira na kiama kia muthamaki niri andu a Ruguru makuona maendeleo no jurie andu a Ruguru uhoro wa kuregana na ciama cia upinzani ciama cia uregani tondu undu uria ungituma Ruguru ruture ruri ngwataniro
nĩ gũkorwo na atongoria marĩ kĩama kĩmwe, kĩama kĩa Jubilee. Tũgũcokeria andũ a Ruguru ngatho tondũ mweri wa kanana mathurire thuti, gavana, ona senator, ona women rep na ma MP othe, na MCA wa Ruguru arĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Na riu itua ria no ukarugamirira Ruguru nyumba-ini ino rimokoine ma aikia kura na nĩ magakorwo magitua itua riu mweri 18 mweri uyu turi. Handũ-ini ha Inooro TV, ndi bunge-ini ya kaunti ya Nyeri, njitagwo Martin Munene.